Murimi wa mucere mwena wa Mwea athiete na mbere na gukurwo maitho ni mathina kiondorita kuma kuri guthukanga kwa mabarabara maria matwikanirie migunda-ini hamwe na mai ma kurima mucere. Makiaria hindi ya igongona ria kuhurukia Jacinda Wangeci uria ni nyina wa MCA wa Mumu Gitonga Njiru, MCA kuma mwena wa Mwea matongoretio ni mutongoria wa ingi Benson Ngau ni mokeire thirikari makiuga ukabere arimi mararihaga mbeca kuri rũhonge rwa urimi wa mai National Irrigation Authority no riu mbeca icoketio kuri thirikari nene kugerera eCitizen. Irathi direct ku national government bia isuri sokerere arimi nigu at least andu maketha mucere wao riria maratayarisha migunda yao kubanda micere yao igakora ati barabara isu ni passable. Arimi matigitwo magitangika kuona mbeca citiracoka uria kwagiriire na mabarabara mathiete na mbere na guthuka makiria. Barabara yothe yathuka iracokerera MCA murimi no aroria MCA barabara ira kaithukite niki na barabara ici riria ciakoragwo injega ni ciateithagia wana youth. Number 1 mabutu ona matemo mabuthagiro no wana youth kuthondeka mbira niketha methe risiki yao ora tugire bottom up nikuo turamenina tondu ungikora barabara ibia no mariai wana youth me ukithondekera mabutiko. Munini wa speaker na uria niwe MCA wa Mutithi Jinaro Jamumo akiuga murimi wa mucere mwena wa Mwea ni atiganirio ni thirikari kuona icigo-ini iria ingi barabara ikoretwo igithondekwo na arimi matekurihira. Tungirora arimi a manjani na arimi a kawa ni makorwo na cess iria mateithagiriria kuthondeka barabara no tungirora ithui andu a Mwea barabara citu ni twatiganirio na tariu twarora system ira thirikari irabanga kubuthira ya eCitizen ni kuga gutire bandu turiteithikaga murimi wa kawa wa mucere na ikaria Mwea tugutura na thina wa barabara na kuona ngari itingihota kuingira migunda-ini ine ria arimi maragetha mucere marahinyĩrĩrio kuriha andu a kumiria mucere iria ni hathara makiria. Magia na mathina makorwo na MCA kigu ni tugu make sure thirikari national government icokerie NIB mbeca ciao nigetha ihote kuruta wira ground kana moke matuthondekere barabara ithuĩ twina bata na barabara. Riu ni mehitite akorwo mbeca citigucokio mwena wa arimi megukorwo makiuria arimi kwa kurihira mbeca ingi o nginya utungata ucokererie. Handu-ini ya Kameme TV kuma wa Mumu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari.